mwihoko wakwa ni ati ni ugite na kiumia kiega mwiroreri wakwa na ati muthenya wa muthi ni wagitinda wega na ni ndi mwega kuma ria tukirigaine muthenya wa kiumia tucamaragia haha hwaini tata ici twakenyia hwai hamwe na we no tabarira etagwo kwibanga ungikigwa ndina kahwe hanini ni kahoma kanini ndiratigirwo ni mweri wa Januari na ndikire mwega ngakihoka kuria guothe uri bururi-ini witu wa Kenya na nja wa bururi uyu ngai kunyita ugeni nigetha tukinyitanire hamwe tabarira eno ni njega ni tondu ni tuteithagia guikarania mundu na uria ungi micii-ini na ni iraguna andu aingi muno tondu ni irahonio na ironda cia ngoro na ngai kena muno ni wothite na mbe na ukinjira ati ni iragukinyira wega na ngai cokia ngatho muno tondu wa kwenda session ya kameme ni njitagwo muthoni wa gacuri kana wa keba na thini wa studio ndina Bishop Harrison Ng'ang'ana ndina wa Munga tukiariririe ndeto ira twaragiria muthenya wa kiumia na nigetha maundu magiikare wega reke nyambe ndimageithie na ndikimanyite ogeni guku gwa kameme karibuni sana asante wa Mungu horo wa kiumia giaku ni kiega muno nikoretwo na ihinda riega na ngai yes na ngakimucokeria ngatho ndu wa mawiko make niguo ni aturathimire muno muthenya wa Friday twari na kesha njega muno na yokitwo muno na ono muthenya wa turathimire na kigo giake atwira andu aria manogaga nio magakwigwatira maundu maria mega no andu aria marumagirira kwa ngai makarumiriria ngai kumuririkania kiria marenda acio ni megwatagira maundu mega muno niguo ni tugikenete kuria gitengera Church of Restoration ni turathie wega yes ni tukionete ngai na ni turagikenera nginya mwiroreri niaroiga ni endete tabarira eno na twaicokia ngatho nginya ni undu wa kameme gutweka ihinda gaka tukiarie thank you muno andu ni marateithika muno ona ithu tukina ngatho ni undu wanyu Bishop karibu muno guku yes ni wega muno nda geithie mwiroreri witu na ndai kunyita ogeni ringi nigetha umuthi ningi turore uria ngai arenda tumenye no ria na kiria kirite ngoro-ini citu ni undu wa micii right na ngeni college andu aria othe matwiragira ati ni turetikia ati mwatwirorera ni tuguteithia micii yanyu kurugama na gutuika micii mega ni wega muno karibuni thank you muno tabarira no yo muthi iroka thiku ta ithatu nigetha tucoka tugikongwira kiria andu aingi metaga Valentine na njigua andu aingi makiuga ati Valentine ni hindi iria andu makungwayagira wendo ugakenera mwendwa waku na ndiu niki Crispin atana negeria tumahua tondu ni gitirifo kiria andu maheanaga mahua na ngaikena muno na mwiroreri wakwa haria hothe uri ungienda gukiaraniria na ithuĩ ukwaniria na ithuĩ namba-ini ya 21182 na mwena wa Facebook ito page ni ya Kameme TV Kenya na twi live na ngaikena muno ni tondu ni njui ati kiuria kiria ukorwo kiuria ni uteithia mundu na muthenya wa kiumia twakiri na tabarira njega muno na tukiaria uhoro wa wendo na maundu maria tuigaga wendo utwarwo iguru andu matige kumenana andu mendane no muthi tukurora wendo ni wa mithemba mingi turore wendo ni wa mithemba igana turore maundu maria marehaga wendo na maundu maria makininaga wendo na twina Bishop hana wa Munga ni tuyi ati ni tugukorwo tugitwara maundu wega na tukwanjiriria haha ri Bishop hey the Bishop patutaragiria mithemba ya wendo ni ndatariirie andu muno no hindi yo ndatariirie na gukihitukira tondu andu ni makenda kuigua tumithemba tu twa wendo na gikimeranga na ni ndakimerire kuri andu aria metagwo Ngiriki Ngiriki ndu nio maturehire githomo giki twi nakio kia wendo to ni mamenyire ndeto tene ona namba ici 1 2 3 4 ABCD ciao icio ni ciaumire kuu na riu ni maugire kwi wendo witagwo Eros Eros ni wendo uria tariu andu ni moe kindu gitagwo erotic erotic ni tiritwa ria githungu ni ritwa ria Kigiriki rikarikio githungu erotic Eros ni wendo uria ukoragwo wi wa wethana ni wendo tugiuga ni wendo wa kurania wendo wa mundu aigua akihiukanda aririkana uri ungi wahenukwo kana ugacuba oguo rorete handu hamwe wakiririkana mundu ucio muonanire nie ni ndaigua wendo wa kwa control romantic wendo muritu muno na wendo utuma mundu aigue ni muhumbire biu ucio wetagwo Eros yes wendo ucio maitia maguno wa mibebe ni wa mwaki wa mabebe haya ona wakana no ngena wigana nyumba ĩrĩa ndaihu ya Nairobi kana Kirima ohoraga andu marara hamwe kuma nducokaga gwakana ringi
riu andu acio no maingirire wendo-ini wa keri twitaga hari wendo ni nyandikite haha andu mona ngirora tondu ciugo ici cia kingiriki onani ni nditui ucio wa eros ni wendo wa kwiyenda mundu akoragwo mundu aiguaga ari mwega ukaigua wi special ukaigua kumbe ona ndi bata guku thi na ni mundu mwe tu wa kwenda nawe nake noguo araigua riu mugakiuria tugacemania ri na reke athaingi mari kunyitwo ni wendo ucio matietagirira muthenya wa uhiki ni mekoraga mekoraga me hamwe makauga kai pastor nu ithio na kada na gwake ini uria makaneirwo ni mwaki na riu twakinya muciiri ni hari wendo ndagwetire wa kere ndaugire witagwo filia angikora ndu no maririkana PHI filia love ni wendo wa friendship ucio riu niguo wambagiriria uria wathira wendo worata na andu aingi ni tondu wa mihang'o ri matihotaga riu kuingira wendo-ini uyu wa keri worata koguo mundu me atindaga akiuga we tene wanyendete tene wendo uria wari naguo ni waninire nake mutumia akauga nae wakininire makageria kwetha makageria guthie handu no ndungicoka tondu ni mararanirie curiosity yathirire riu wendo wa keri witagwo wendo wa friendship worata wendo wa andu muonete mathina hamwe andu maikarite hamwe ukamenya kasoro yoyu ni no na ni yakwa ni no no kenda mundu riu ucio niguo wendo wa filia wa keri witagwo wendo wa friendship na wendo ucio niguo wenda kurimirwo na wendaga kugeria kwethererwo tumahuti twa gutuma wendo nenehe ukagura kanyamu na hau ukahe mundu ukamwira ni ndironie wendete kinai ndigikureheire hari tu irio ndironie wendete muno ri ndauga ngurugire tatu ici riu ucio riu witagwo kurehe wendo worata tondu riu uria wakuhana wathirire uria wakuririkana ati mundu kahiukanda wathirire koguo riu ona ndora meciragia ati o uhikanitie ni ukuhiukanda gutire kindu gutire mundu akihiukio ndandikio riu ri tondu riu kura andu mahiukiirwo na muno atumia ukona riu ni ararigwo ati ni mathako agire wa munga niki mundu ataranyenda uguo na andu ingi macokagirira o haria na ndeto ndaigua bishop oiga njega muno riu wa munga ri andu magibati magitarwo ati tondu riri expectation yaku ningi ti ugiture undu-ini umwe niguo undu ucio ni ubatie gukimachua andu mekumachua na njire hana atia andu no nginya mamachue kindu gitagwo wendo-ini na kiria gigutuma mamachue ni kweheria kindu kiria gitagwo conditional love unjikire ona nigetha na nie ngwikire ona gwende ndwaranja niguo gwende ngurira kina kana ndugira kina ni ngukwenda muno kugimara uria turathie twambiriria muhiki wa muthenya umwe kinya miaka 7 agirire ni guthomera hau kuriukagia wendo o rucini oko ni muthuri mwararania rucini agokira akwendete wendo mweru aurimire utari na gitumi kana ndunahingia maundu maria arendaga mothe kau kamwe arekire umu appreciate nako ona mutumia ekwenda akatwikaga girlfriend ya muthuri wake ogukiire nigetha ogwake akamenya muthuri ni ngumwenda na njira ingi ira igutuma tutikae kuranwo tondu at the end of the day nowe urikorwo either wa ciana ciakwa tondu turaririe turoiga wikuingira thiini wondu kana waingirire na wendo ucio twerwo wa Elos no muhaka urimire tondu ona mwikoyite gakioha niko uria karicoka kaine na tiga ni umuthi reke ngwira muthoni andu matonaga tari undu guthie haha ukoima haha ugathie haha ningi ukagia mwana wa haha ugathie ukagia wa haha ni kwari giconoko muno mahinda maitu kwonekanaga okoni ta mutumia wa murugarugo na nikio weragwo atiriri wikuhika kwa mundu nduri na option no nginya uikare kuo ndungiciria ati ume na na he maundu twataragirwo ni aciari itu ukero muthuri waku angioka kuga ndwaraga wega kwarorire wega na kiugo kiu gia kwara wega ni gikiri na meaning na kena meaning ungeigua werwo ati ndwaraga wega haya ti macuka nikuhekwa ti macuka moriri na ti mirengeti ungeigua werwo ndurugaga wega ti mucere kana githeri he irio iria
he irio iria iratuĩka ũkoragwo na matharau nacio rĩu maũndũ macio no akoragwo ũĩ no nginya ũthiĩ ũĩ kwara wega na ũthiĩ ũĩ kũruga wega ndũkanahĩtie ũcokerio indo icio tondũ mũciari waku akwĩraga ũngĩgacokerio icio ũgathiĩ gũcaria kũrĩa ũgũthiĩ no ndũkanakinye kũndũ kũrĩkũ koguo nĩ waheagwo mawaitha ma mũthemba ta ũcio no rĩu mũthenya wa ũmũthĩ mĩarĩre ĩyo nĩyo ĩna thĩna mũno nĩ kwara ũtekwenda gũtinda tondũ nĩ yekĩrirwo conditions gĩkĩra conditions mũthuri nake agĩkĩra conditions nĩho ũikaraga ũkaigua atĩ mũndũ nĩ areiyũria na akahota okorwo nĩ mũthuri gũtiga mũtumia harĩa akomete na agathiĩ gaikara gĩtĩ-inĩ na ũkamũkora gaikarĩte oro hau ũkamwĩra tondũ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere waikara haha ndirĩ na ũndũ no nĩ aramenya ĩno ena ũndũ ndarahingũka thĩinĩ wake mwarĩre ira ndũrarĩ mwega mũrugĩre ndũrarĩ mwega tondũ ngĩthiĩ kwaria ũhoro wa mũrugĩre mũtumia nĩ ihũa egwake nyũmba na nĩkĩo na tarĩu gĩguo tũkĩingĩra thĩinĩ wa wendo-inĩ ũngĩrora ũrĩa mũtumia akoragwo ehumbĩte na arĩa moĩ ũhoro wa wendo ehumbaga kĩmarirũ na mũtumia arehetwo ihũa mũtũrĩre-inĩ wa mũndũrũme arora ihũa rĩrĩ oima na stress oima na stress igacoka thĩ no rĩu angĩkora mũtumia ndararuga wega na ndaraihũra wega tondũ mũtumia ndendaga gũikara thimbarĩte ũngĩthimbara mũtũrĩre nĩ ũthimbaraga na ndaigua athuri aingĩ mũno makiuga ũguo mũtũrĩre nĩ ũthimbaraga na twĩna bishop ana nĩyo yũgua atĩ mũtumia angĩthimbara arehaga gĩthimbaro kĩu mũciĩ mũgima ciana ikamuona ikoria nĩkĩ mamwĩciria ciũguo nĩkĩ ahana kĩbii ndararuta kara na njĩra njega ũkonaga mamuona okĩte makoiga nĩ guoko othe magathiĩ ma bedroom kana makehera tondũ nduma nĩ yoka no mũtumia mũno tondũ nĩguo ngwenda kwaria ũhoro wa atumia mũno bishop agĩtwĩra ũhoro wa athuri na ũrĩa makoragwo ũrĩa monaga atumia makĩenda mũtumia mũndũrũme angĩona agĩcaina mũihũrĩre tu wa irio nĩ waragia metha-inĩ mũkinyũkĩrie wa mũtumia ũtarĩ na conditions nĩ ũmenyekaga tondũ ndambaga gũkũrorera thaa akenaga waingĩra tweragwo nĩ cũcũ witũ mũthuri waku ona angĩingĩra kĩroko na nĩ aingĩra nĩ akore ũthiũ mũcanjamũku ũmwĩre nĩ ndakena mũno nĩ gũkuona tondũ ndikũmenyaga harĩ ũri no nĩ ndakena mũno mũndũ ũcio nĩ mũgũrũki ona mũgũrũki wa icere ndagetĩkĩra gũthiĩ kũrara handũ hovyo no rĩu kũmũria kana nĩ ndũ wakinya kagĩtanda kĩoinĩka kũrĩa ũkomete woka kũnjĩra ndũnyuĩte cai kakũgũtaima thaburia cia kũruga cai kana nĩ gĩkombe wekĩrĩrwo yusi tondũ na watumia kaĩ hakwaria nĩ moĩ rĩrĩa maiyũkĩirwo nĩ moĩ kwaria wega no nĩgetha wendo ũyũ ũkũre mũtumia aũrĩmagĩra aũmatĩtie araga wega akaruga wega agatũma mũndũ ũcio akene atĩ ona agĩthiĩ harĩa marathiĩ kũhurũka already mũndũ ũrĩa ngoro yake nĩ iganĩire na nĩ akenete mũciĩ ũcio nĩo mainaga nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno andũ me nyũmba ĩmwe maiguithanĩtie na andũ me nyũmba ĩmwe ti ciana mũtumia nĩ wĩ andũ tondũ njiguaga athuri makiuga nĩ wa andũ a gwakwa nĩ andũ a gwakwa na nĩ ũmwe rĩu angĩkorwo nginya mũthuri nĩ aragũtambũra mũrĩ andũ-rĩ na ũngĩmũkora kũu na ciana ciake akwĩraga ene matirĩ kuo ene koguo ene matirĩ kuo ene ndiramenya kũrĩa macereirwo koguo we nĩ wene na wĩ mũtumia ũngĩmenyaga rĩrĩa niĩ ndamenyire kwanja niĩ nĩ niĩ mwene wa gwakwa ngĩkinyĩra na ngiuga this kitty is mine and nobody can tunya me exactly ona niĩ rĩu Bishop wendo watũrehera wa mwanya mũno tondũ tũkwenja hau wamba watwĩra ũndũ wa mwanya mũno wa mũgaiga atĩ conditions ciehere no rĩu ningĩ rĩu ta rĩu to Valentine nĩ gĩkirie gũkinya rĩ ma ukona nginya mundu ma ona kahua ona kwira mundu tugo tweho riu wendo ukahora biu na niguicoka Bishop ngana ni murageithio ni Liz Wanyoike wa Nibza kanjira tabarire kiri njega mutumia wa mwanya muno ucio Bishop tatucokia he wendo wa fili o watwira ni wa filia wa ndugu worata tondu ni urathiukaga wendo ucio worata ri ungiaga ni undu wa andu kwaga andu mekumatara ri tene twataraga andu atiririka riria ndari munini ni ndonaga atumia magiuka gwitu makaririo makero na athuri ni ndona makiaririo
nä kweragwo atä thutha wa andå kå ingä ra må ciä nä guo wä ra wambagä rä ria tondå rä u haha rä må ndå rå me understandaga kana må ndå rå me anyitaga love kana wendo nä gwathä kä rwo na kå rorwo må no aikaragwo guo akaigua nä arorwo ndä yo ta rä u andå marerwo å hiki-inä rä ona må hiki nä ahumbä raga må ndå akarorwo tuku ũkaigua athuri makiuga niä kaä ona hwaä ndä rehumbå ririe ndä raiguire ndahumbä rwo niä kaä ngä te må tumia mwega nona araria rä u å cio nä wendo ararä rä må tumia wake nä arambä ririe gwetha å rata tondå ndegå itå ra må humbä raga no rä u hwai nä araiguire kagucio kamå rä ngä ti arabu wendo å cio rä u nä guo å rä magä rwo å kaigua må tumia å ria atä harä tå indo ngå rugä ire tåhana nake må ndå rå me nä agä rwo nä kå menya hä ndä ä yo må tumia nä akoragwo ä ritho må no tondå nä akoragwo akä må rora å rä a aramå rora harä ritho må ndå aroraga må tumia wake må tumia å cio agathi wä ra-inä akenete må no tondå ritho rä u nä arä tambå ra nä ritho rä a wendo rä u wendo å yå wa å rata nä guo wendaga kå rä mä rwo må no na nä guo å tå maga tå tå ranie tene na tene å kona andå nä makinyia mä aka 50 nä makinyia mä aka 60 hamwe no rä u hena å rata menaguo andå aya nä arata na arata nä andå mathä nä kä te hamwe nä andå makorete tå rä ma hamwe magatå rå ga nä andå makorete tå mä kuru makarå ga rä u magakorwo na wendo å cio na wendo å cio wa å rata nä å tukanagio na kå hutia må ndå wä ragwo nä ta ithako rä koragwo hiki-inä no rä u thikå ici ndå andå nä magimarä te må no matithakaga mathakagia atumia na gå kå bara makagå thana haha thutha mageka atä a no ta rä u ngå thomaga Bible handå må thenya hau gagä atä rä rä kä ambä rä ria 26 atä Isaka aikaranga kũu rĩ Abimeleki mũthamaki wa Filisti nĩ acũthĩrĩirie na ndirica akĩona Isaka agĩthaka na mũtumia wake Rebeka nona mũthamaki Isaka erĩte mũthamaki mũtumia wake nĩ sister yake no mũthamaki acũthĩrĩirie ndirica akĩona Isaka agĩthakia mũtumia wake ithako rĩrĩa rĩa Bablican hau kĩanda haugĩte Abimeleki akĩmwĩtire akĩmwĩra oka mũndũ ũrĩa ũkũthakagia sister yaku rĩ nĩguo mũndũ athakagia mũtumia wake njĩra ũhoro wa ma Isaka akĩmwĩra nĩ mũtumia rĩu ithako rĩu to nĩ rĩeheririo thĩinĩ wa mũciĩ rĩ ithako rĩu nĩrĩo rĩtũmaga wendo ũtũre na nĩrĩo rĩririkanagia andũ atĩ harĩ ũndũ ndekire ngĩkwenda rĩa mbere rĩu gathako kau nĩko karirikanagia Isaka mũthenya wake wa mbere wa kuona Rebeka na ũrĩa meranire na ũrĩa maiguire wega nginya mũndũ akirĩtie ũguo ngĩamwĩrire ũhoro wa mbeca ũkwenda ndikwenda tondũ kawendo karĩa ka mbere karĩa ka Eros nĩ gatũmaga mũndũ ahingĩke maitho na nĩ Ngai wakarehire nĩgetha ndũkone tondũ wĩna Eros ũngĩkĩona mũndũ iniũrũ nĩ inene rĩu wendo ũcio nĩ ũgũtinia koguo Ngai ekĩraga atũmire wendo ũcio ũkage kũrĩ ithuĩ nĩgetha rĩrĩa wenda mũndũ ũcio ona ndũngĩmenya nĩ athuaga ona ndũngĩmenya ritho ti rĩega ona ndũngĩona iniũrũ rĩa rĩhana rĩu warĩkia gũkinya mũciĩ nĩguo mũndũ endaga mũndũ ta mũgima ũgatua itua ta mũndũ mũgima ũyũ mũtumia rĩu nĩ tũkwendana nake rĩu hĩndĩ ĩyo nĩrĩo mũndũ akĩambagĩrĩria kuona tũkacoro twake na kĩ na rĩu wendo ũcio nĩguo njugire nĩ ũrĩmagĩrwo na ithako rĩu ũrĩmagĩrwo na ta rĩu kũrĩ mũndũ ũngiuga atĩrĩrĩ ai rĩu niĩ na ndĩva mĩaka 50 ndĩrathaka na mũtumia atĩ no mũndũ ũcio o ũcio wa mĩaka 50 athi kĩrabu ũkona akĩgũthagũtha airĩtu acio ũkona akĩmahutia mũciĩ nĩguo atarenda ithako koguo rĩu arenda gwĩtua mũciĩ nĩ mũgima mũno no hauma na kũu nja akacokia wendo ũrĩa wa mbere mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũthaka na mũtumia wake amũgũthagũthe kũrĩa ekwenda no ti atumia angĩ na rĩu twarĩkia kuma hau wendo ũcio nĩguo tũthiaga wendo ũcio wĩ ithako na hau nĩho rĩu mũndũ rũme agĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ wendo ũngĩtuĩka atĩ tondũ nĩ mwagĩa na majukumu maingĩ nĩ mwagĩa na ciana nĩ kũrendwo school fees nĩ kũrendwo mbeca cia kĩna atĩ ũtindage o nyũmba ũgĩthwathwa kĩongo kana wakorwo wĩ mũndũ tani wa kanitha ũgatinda wĩigĩte kĩrĩa haha ũguo mũtumia aria ũgacokia thĩ atĩ ũrauga atĩa ũgacokia arĩa angĩ nĩ ngathĩti nene agakabothi mũgima akabete ũthiũ mũgima ũrĩa ũngĩ nake nĩgetha ahingĩrĩrie mũtumia na nja akarora mũbira na mũbira ũcio ndekwenda kũigua atĩa kana atĩa rĩu ũgakora atĩ nĩ ahikia mũbira we attention nĩ atwara he kĩndũ kĩngĩ na nĩguo ingĩenda gũtara andũ aitũ arĩa marathikĩrĩria na arĩa marandora atĩ rĩrĩa wahikanirio ririkane attention yaku nginya mũtumia akĩhĩtũka wamumaga thutha na ritho na rĩu nĩonaga harĩa wakinyia
akĩtwo koko onona ndunona ona oka athakarĩte ageririe gũthakaria njuĩrĩ arorekana ona kũrĩa atumia mekĩraga njuĩrĩ ta ĩrĩa mekĩrĩte rĩrĩa wamendire mone kana nĩ ũkũnotice nawe tondũ wĩ busy na TV wĩ busy na thimũ wĩ busy na indo twĩtaga na gĩthũngũ distractions wĩ busy na ngathĩti wĩ busy na Bible ona kũrĩa andũ makinyaga mũciĩ tondũ makĩrĩ na roho wa Ngai mekwaria thiomi mũciĩ kwaria mũtumia ona ndangĩhota kwaria akĩmũkorwo akaigua kiuga akarigwo rĩu rĩ gwĩka atĩa indo ici ciĩtagwo distraction nĩcio rĩu ciũragaga wendo ũgakira ũkaga niguo na tukwamba guikiria niguo ndirerwo na ngakiona ati wendo ucio wa mabebe wathira ngwĩcia nĩ kwa andũ makĩanjagia gũkĩrũa na gũkĩharana no wa mũngo watwĩra wega kuga athuri nĩ mũragĩikĩrio kĩrĩa challenge nĩ bishop thakia mũndũ ona tarĩu thaa ici kĩnyua iratũ njerũ thĩga reke andũ mathakio thank you so much nĩ tukwamba gũikĩria hanini na nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho